Geoini ni muoyo araugire murorage mamu wao na nie nawe karango aratwira turorage mamu wao na nikio nie ndokire muthenya ucio ona riu no ndoka na mutu na sukari tondu uguo niguo ugire Maratûmire mwana uyu murigo wake urari mamu wao na kira irungu riko eha irungu marwaini macio erite irungu mutikana reke mami akathĩnĩka mutikana mutiganĩri nderekete hakwa ngaruta mami thoni ngekoria njĩkĩte na inyuĩ hau hake mamu wa John tondu John nĩ arendete mamu wao mũno okorwo gwĩ kĩndũ mwana ũcio arendete nĩ mamu wao ũhoro wake nĩ ũratũma njũrwo nĩ hinya tondu nĩ mwanake tũrarĩ ndũgũ ndamenyire John atarĩ bũrũri wa Kenya tũkĩanjia kwaria nginya gũgĩkinya hĩndĩ ya kũmenya ngĩmũhe namba yakwa tũkĩanjia kwaragia na thimũ na nĩ aheaga maũndũ maingĩ mũno kũhingũkĩra ngoro nginya ũrĩa arakĩra mamu wao nginya mũthenya wa kũhingũra nyũmba karango na mwanake ũyũ onokorwo aragerire njĩra ĩyo aragerire nĩ arutĩte wĩra ũtakariganĩra nĩ tũraragia mũno niĩ ũhoro na ndiũĩ kũrĩa waumire tondu he hĩndĩ anjĩrire na stress na tũkĩaria akĩnjĩra aragĩrĩire gũcoka kũndonete wĩra mwega no akĩonwo agĩkwo medical akĩonwo ena meningitis thĩinĩ wa thakame yake germs cia meningitis narĩ thĩ mũno ngĩmwarĩria ngĩmwĩra John no korwo Ngai ndarenda ũcoke kũu no ũcio ti ũndũ mũnene riboti ya ndagĩtarĩ ndĩkae gũgũthumbũra na ndũkae gwĩciria ũru na ũhoro ũcio nĩ werire mamu wao tondũ ndĩrũkĩte mũciĩ na akĩhorera mamu akoretwo atekũigua wega na arĩ thibitarĩ auma thibitarĩ nĩ kwarĩ na mitha tũkĩaria tũraragia maita maingĩ ngĩmwĩra haya ona rũciũ ona Wednesday rĩ twĩna mitha ya mami mũciĩ nĩ ahonete rĩu nĩ mwega akĩnjĩra no nyende gũgoka ndũmĩra bĩa tondũ rĩu nona ndĩ gũkũ tũbia twakwa rĩ ndienda kũhũthĩra mũno tondũ nĩ heaga mami irio ngĩmwĩra o bĩa ngĩmũtũmĩra na agĩũka gwitũ tũkĩgĩa ihinda rĩega na agĩcoka na akinya akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra twĩhana mami geithia mami nĩ kũrĩa tũraria mũthenya ũcio wa Jumaa nĩ anyandĩkĩire message ya kũngeithia good afternoon naguo Jumaa nĩ mwĩ nĩguo bangaga njanjo ndacokirie kĩndũ thaa 10 ngĩmwĩra tumsifu Yesu Kristo John uko aje rĩu ndacokirie thimũ hwaĩ-inĩ ũcio nĩguo ndacokire rĩu kũigua maũndũ ma ndaiguire maũndũ maritũ mũno ndiũĩ kana nĩũĩ nĩandĩkire marũa na marũa macio nĩandĩkĩte akiuga arĩa marenda kũmenya nĩandĩe mũciĩ ndonirio marũa mau arĩa marenda kũmenya gĩkuũ gĩake ena namba 2 aheanĩte na karango namba icio mũthĩ nĩ tũgũcineana nĩ ũndũ andũ acio marehe mbeca icio cia John kana itiguo tondũ nĩ aheanĩte namba 2
koguo nĩ wega mwĩyumĩrie family nĩ twarĩtie nayo nekauga mũcokie mbeca na namba icio Karangũ no tũkwĩya makinya ithuĩ tũthi kwa DCI twĩ nawe na maitũ wona horera tondu marũa-inĩ macio nĩaugĩte arata ake arĩa mũrateithanagia wĩini nĩ mwĩyũĩ araugire mũrorage mamu wao na niĩ nawe Karangũ aratwĩra tũrorage mamu wao na nĩkĩo niĩ ndokire mũthenya ũcio ona rĩu no ndoka na mũtu na cukari tondu ũguo nĩguo augire andũ aya mũkĩte mathiko mwana ũyũ mũrigo wake ũrarĩ mamu wao na akĩra irũngũ gĩkũ eha irũngũ marũa-inĩ macio erĩte irũngũ mũtikanareke mami akathĩnĩka mũtikanamũtiganĩrie ndĩrekĩte hakwa ngaruta mami thoni ngeka ũrĩa njĩkĩte na inyuĩ hau hangĩ mũtware na mbere Karangũ andũ arĩa matwĩroreire online inyuĩ mwĩ gũkũ kaũndũ John aratigĩtie naitĩte mahiga agĩũka gũkua na hau thutha nyũmba no ĩmomokerwo kũngiura na mamũitĩte na hau na thengio irũngũ tondũ cuma iria augĩte mwĩkĩre ndonire nĩ mũrekĩrire John nĩegaĩte ona nyũmba yake atigĩire kana getagwo karani ka James karani geko to nĩ wega tuige maũndũ ũtheri-inĩ kea kana kau karani nĩ Karangũ ndĩrahoya atĩrĩrĩ na batha mũnjĩtĩkĩrie na mwana ũcio nĩ arendete wĩtĩkio ũyũ ona gĩtĩ kĩrĩa agũrire nĩ andũmĩire mbica na nĩ anjĩrire no endaga gũtuĩka batha agĩkinya seminary agĩtiga ngĩmwĩra ona niĩ wendi wa mami angĩendire nduĩke sister no marĩa njĩkaga nawe marĩa wĩkaga nĩ ta marĩa batha ekaga na thank you fathers nĩ kũnyitĩrĩra John nĩ ngwĩhoyaga atĩrĩrĩ eha maitũ na mũhore mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ kũhoteka nĩ kwenda counseling mamu John nĩ erĩte mamu wao akamuonia mbica na akamwĩra nĩ ekũmũgũrĩra gakuo na karatũ othoni marĩ mathiĩ twathikana Karangũ ũhoro ũyũ nĩwariganĩra hena nyũmba ĩyo mwana ũcio arendete gũthondeka rũthingo rũtikanamomoke kwaura nyũmba ĩyo yatũke hena hau nja araugĩte hakoragwo mamu wao akĩharĩria irio akaharĩrĩria hau ngwĩciria ihinda rĩega rĩa kũrũgama na mũtumia ũyũ Karangũ nĩ rĩrĩ tondũ no tuge nĩ tũrĩũkaga kũmũrora na tũremwo nĩ gũka ehane ta twahingia wendi wa John atahurũkĩtio kaburi tũrũgame tu na mamu wao ũyũ arendete Ngai atũre arorete mũtumia ũyũ Ngai ndakanareke mwana ũcio anjĩraga akorwo nĩ wendi wake mamu wao ndangĩkahũra ibuti atetirwo nĩ baba wao wa mĩeri ĩtatũ mamu wao nĩ athĩnĩkĩte nake
Umearoragire John Maratûmire ite nĩ ũraitĩirie mũtumia ũyũ na bamĩrĩ yao. Asante. Asante. Thank you, Father. Ũhoro wĩgiĩ John na bamĩrĩ yao ti ũhoro wĩna kĩriga, nĩ ũhoro ũĩkaine. Niĩ nĩ ndarĩ MC rĩrĩa John ahingũraga nyũmba ĩyo arakĩire mamu wao. Ndamũria njĩrire niĩ Karangũ ndĩrakire nyũmba ĩna ngoroba nĩgetha kũu igũrũ njikarage kuo na kũu thĩ maitũ aikarage kuo. Nĩ ndĩraragia na maitũ mũikarie thĩ hanini. Mũtumia ũyũ aumĩte kĩbarũa nginya mũthenya ũcio. Father, maũndũ maya mangĩaga kũrorwo ona tũkĩte ngiri nyingĩ ũũ, no ũkore mũtumia ũyũ akĩroka kĩbarũa rũciũ na no hakorwo he horu mũno MCA. Maũndũ nĩ marĩtio maingĩ. John nĩ ararĩ na maũndũ maingĩ mũno arabangĩte. Na haha no wega tuge ndagĩkĩa no ngwenda tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Au hangĩ nĩ ngũmwĩra nĩgetha nengere kanitha ona ndikwenda gwĩka maũndũ mangĩ. Nyita ini nĩ ana na matindĩte ona ndikuona mũkĩina. Ngai aromũrathima ona nĩ anga ndaina. Andũ ha kũina githĩ tikaba tũhũthĩre ndagĩka icio tũnyitĩrĩre maitũ. Ndiũĩ ĩko Mike, ndiũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũgerera, no ndĩrenda namba ya maitũ. Tũtikũheana karani, tũtikũheana ya mũndũ ũgwĩtwo karani ũmũthĩ, tondũ ũyũ tũramĩheanaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩratũmagwo gĩa kũharĩrĩria mathiko. Ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo nĩ kĩa maitũ. Nĩ twetĩkanĩria ũguo andũ a Ngai? Kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo nĩ kĩa maitũ. Mũtumia ũyũ at least atige gũthiĩ kĩbarũa, ona Ngai angĩmũteithia one kaũndũ arĩkaga nĩguo wega. Ndĩrenda andũ arĩa othe me gũkũ, amba no aheo, ndĩrenda andũ arĩa othe me gũkũ, angĩkorwo ona nĩ 200 kana nĩ 100 kana nĩ 1000 wĩ nayo, tũrũgame na mũtumia ũyũ. Tũrũgame na mũtumia ũyũ. Thengiũ mũno mũtungatĩri Mhesh Nungari. Na wewe online ũtwandĩkĩre namba ĩno ya 0715 nĩguo 756 987. Ndĩrenda mũndũ wothe wĩ gũkũ akorwo kĩrĩa ũkwenda kũhe mũtumia ũyũ gĩthimo-inĩ, oya thimũ yaku 0715 756 987. John atanahurũka thikũ 2 mbere, tondũ andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ, nĩrĩo athire akĩgũra mahiga rori 3 cia gũthondeka na hau thutha. Mũndũ ũkũgũraga mahiga rĩ na ti kũbocirwo kũgũra rĩ, auma na thĩna wa mbeca? Reke itwaranĩrie ma, auma na thĩna wa mbia? Mũtũrĩre na Father nĩ mũira. Mũtũrĩre ũkoragwo wĩ more spiritual gũkĩra physical ũrĩa ithuĩ tuonaga. Tarĩ mũndũ ũranyona haha no one ndĩ Karangũ mwega, no arigwo Karangũ hihi harĩ ũndũ mũthĩnagia, tondũ maitho ma mũndũ monaga mũndũ physically magatua ciira makauga mũndũ ũcio gũtirĩ ndũngĩmũthĩnia. No tondũ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ kĩroho mũno, maũndũ marĩa marathĩnia ngoro yaku he mũndũ ũmoĩ. Rĩu maũndũ macio twenda tũmatigagĩre Ngai, tondũ Ngai nĩoĩ mathĩna maitũ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩtiga kũmaka Ngai nĩoĩ thĩna waku. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene ithuothe, tondũ mũtumia ũyũ nĩ wega. Hau John mahiga macio John araigĩte matikamerererwo nĩ nyeki.
tugure thimiti tugure muthanga tumunyitirire ambiririe kaundu arikaga no guo mutungatiri Nungari woiga masi andu acio marari na tubesa tuu twa John ithuĩ tũngĩthiĩ gwetha kĩhoto kĩa John na nyina wa John rĩ, no muge inyuĩ mũtũtũmĩte nĩ mwatwĩtĩkĩria tũthiĩ tũgethe kĩhoto kĩu tondũ namba cirĩ ho na nĩ andĩkĩte na kwanja nginya marũa-inĩ akandĩka nĩ ingĩkua o ũguo andĩkĩte atĩ Karangũ nĩ mũrata wakwa o hau marũa-inĩ macio no andĩkĩte nĩ ingĩkua mũkoria ng'ania na ng'ania ũhoro wa mbeca irĩkũ tũkwenda kũmũria na ihenya angĩkorwo me muoyo na nĩ maraigua na tondũ nĩtũĩ no marabuatĩrĩra mareciria acokio irima rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira geriai mũthondeke thayũ na ihenya guoko kũrĩa kwĩ hinya gwa thirikari gũtanamwetha tondũ no wega tũkamenya ũma wa ũhoro ũrĩkũ na nĩ ũru mũno andũ aitũ makuagĩre moko-inĩ ma arata tondũ andũ aingĩ matũmĩte andũ mathiĩ marima nĩ arata thikũ ici tũtigũcoka kwĩhũga thũ tũrĩhũgaga kĩ Ngai arotũteithia mũno ndĩrenda rĩu o mũndũ na kĩrĩa enakĩo hingũrĩra haha nĩgetha heane namba ya mũtumia ũyũ gwĩtwo nyina wa John na marĩtwa make ma M-Pesa no Margaret Wairimu wa Karani, Margaret Karani. Namba yake ya simu ni 0715 756 987. Okiria mundu riu enakio abo urugame nakio na maguru maku rugamo uguo ucoke uingire ona korwo watuma na thimu kana ni igana kana ni meri gutire kiondo giguthii na kuria thutha tukurehe haha nigetha tuhoe na riu turi igongona tuge atiriri gutiri umwe witu wi guku ugatonywo ni roho cio muru wa kwinyarara kana itiguo tondu macio ni maroho maikagiria andu mundu utauma na thina akemena ithuĩ tũtikwĩmena ugai imeni koguo na gĩtĩo ndĩrenda mũndũ wothe arũgame o kĩrĩa wĩ nakĩo kana nĩ ciringi 10 kana nĩ kĩbaũ ona korwo watũma na thimũ rũgamai na igũrũ inyuothe rũgamai nawe DJ tũkĩre rwĩmbo rugaga mwathani nĩ ahotaga tũkĩrehe indo citũ ciothe tũgũkorwo tũkĩina rwĩmbo rũu rwa mwathani nĩ ekaga atĩa nĩ ahotaga ona korwo inyuĩ ona inyuĩ mũratũrorera online kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ magana merĩ wĩ namo tũmĩra mũtumia ũyũ Margaret Karani andũ othe ndauga tũrũgame ngugĩte tũrũgame andũ othe ngugĩte tũrũgame otho harĩ andũ makiumĩtie ngoro marauga niĩ ndingĩrũgama mũgũri no ugĩte tondũ ti mũndũ ndĩrenda tũmahe gacĩra hanini haha ndĩrenda tũmahe gacĩra gũtirĩ kĩondo gĩgũthiĩ na kũrĩa thutha indo ciothe cigũka haha nĩgetha ciahoerwo tũcinengere maitũ koguo na gĩtĩo kĩnene ambĩrĩria ithabarĩ harĩa mũndũ wothe aroka nĩ okĩokĩte o kĩrĩa wĩ nakĩo no twambĩrĩrie haha ĩkĩrai oro hau itirĩ na thĩna ũhoneheria gĩkĩ twambĩrĩirie hemeno rehe indo cianyu haha tũranyitĩrĩra maitũ ona mwena ũyũ angĩkorwo nĩ ũroka ũkai nĩgetha tũnengere batha igongona ũkai ukai nyothe namba ya thimũ ĩ hau arĩa marekĩra thimũ-inĩ namba ya thimũ namba ya thimũ nĩ 0715 756 987 rehei mũtu ũcio waku akabagara maitũ nĩ akũrĩa thikũ igĩrĩ
Namba ya thimũ nĩ 0715 756 987. Okĩrĩa mũndũ ena kĩo. 0715 756 987. 0715 756 987. Ngai aromũrathima mũno ũkai na wendo ũguo mũroka. 0715 756 987. Ũkai biũ na wendo oro ũguo Ngai aromũrathima mũno. Ngai aromũrathima mũno. 0715. Yeah. Oh, no more. 0715 756 987. 0715 756 987. Margaret Karani. Ale mũndũ ũngĩ twahingĩrĩria. Akorwo aruta wĩ karathi. Zero 715 nĩ maratũma kana namba ndĩraheana tu 0715 brother nĩ watũma serious ithatũ handũ hau ngĩ ithano. Thank you brother. Mũtungatĩri wa mũciĩ wa Kenyari na mũtungatĩri Joyce, thank you. Tera meherie mũcemanio haha. Torai bara mushi. Tara muhorere sawa. 0715 756 987. Totire no ndũngĩ rĩu. Indo cio ciothe rĩu ciocokanĩrĩrio itanauma hau nĩ cikũhoywo tondũ ningĩ harĩ mũndũ ũrehaga akiugaga niĩ ndĩrathiĩ kũruta igana rĩakwa arongoreirie kana itiguo. Nĩ twahĩgire ithuĩ nĩ twamamenyire na nginya mathiko-inĩ nĩ mokaga rĩu tũtingĩaga no nginya citĩrĩrio maĩ marĩa matheru harĩa nĩ batha ũigua indo nĩ ciathera ĩni batha andũ nĩ ũramba ũtige gũciĩkĩra hau ciambe cihũrwo maĩ hau nĩgetha mĩguĩ yothe ĩcokerere mwene ĩtiguoi njĩtĩkĩtie kwanja batha gathona ino nginya ũrĩnditĩrĩria mamwe. Tũmũkumia Yesu Kristo tikira ikurugamba nigetha turathime indo icio ndwa maitu na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Ngai kĩhoti yothe oyo heanaga indo ciothe nĩ tũrakũria rwendo rũrũ rwa andũ aya othe ũtuĩke wa kũrathima na kũrũtheria ona makĩria ya ũguo reke ituĩke cia gũteithia ũrĩa warongorerio na nĩwe nyina witũ nĩgetha ahote gũteithĩka thĩinĩ wa ũtũũro. Nacio ironda iria ekĩrĩtwo nĩ arata ona thũ ciake irotuĩka cia kũhona na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Hũthĩra ndagĩka nini nĩgetha nengere karahithi nĩgetha nengere batha nĩ ndĩramiss mũno akĩruta igongona harĩa mena catechist tondũ kwĩ hĩndĩ John erirĩirie mũno gũtuĩka tawe agĩcoka akĩremwo tani Nĩgatari Nungari tondũ nĩ wega ngwĩre ma agwĩraga nĩ mũkũrinũ nĩ mũndũ wa kwaria ma na ndiũĩ kana haha nĩ handũ harĩa hega hakugĩra ũguo no nĩ wega njuge heka irĩtu John arĩrĩire mũno hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agamũrathima nĩ magathondeka mũciĩ na ningĩ kwĩbanga kũgĩa mũciĩ nĩ ũru na kairĩtu kau nĩ ndĩrendaga twĩ nawe na mũtungatĩri Joyce angĩkorwo ciugo iria karanjĩrĩte nĩ ciama tondũ nĩ kairĩtu kagima na gatinarehe ndurama gũkũ na karĩ o gũkũ andũ-inĩ taugai karathimwo
Angikorwo ciugo iria karanjirire ni ciama gakorwo uguo niguo kuri nie no ngathe mwathani muno angikorwo uguo niguo gwikite atia na tungikareherwo ka mundu kahana John mutungatari Nungari niwe gatwaragia maundu maya tondu twaga kwaria uguo ndu ucio tukamukora na guku onera-ini akiuga nginya karangu na nä ndamerä te nä maregire gå thikä rä ria kana itiguo twä kä re ningä mwana wene depression-inä ithuä tå tikaga kå må nyitä rä ra harä a tå ngä hota kana itiguo na tondå nä muona nginya mbeca iria ciarutwo haha no maciringi no mathiriba tu hatirä kä ndå kä nene kä arutwo rä u haha tå tingä rä ra atä må irä tu cio atä no tå mwä re atä he kä ndå tå gå kå hera hau no niä nä ngwenda kuga ta rä u tå kä aria nako nä karanjä rä te tene kere tu kahikio nige kuigirwo wira wa iria na hau na iria ritikiri goro riu kairi tukagwo hau gaikaraga muthenya wa Jumatatu akoneka kenda kwambiriria kwendia iria ucio ni ngakaingira nigetha gakiruta wira uriku kana itiguo o haria kari taugai karathimwo Ngai rĩngĩ karathimwo ona rĩa gatatũ Ngai karathimwo Ngai witũ mũrathima mũno na mwĩke wega kwenda o kũhe chief wa itũra rĩrĩ akorwo ekuo area chief ndagĩka ĩmwe nĩgetha njoke he MCA wa itũra rĩrĩ ndagĩka ĩmwe atwarĩrie